Osho Gikuyu Ndagĩtarĩ Gathemba Babathai Irumie ndugu yaku na mũmbi mũmbũri Ngai ũcio mũtheru wa Kĩrĩnyaga Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta igongona Mũrungu mwene thaga kũiguaga Wĩtheme kĩrumithahu na mũgiro Nĩguo tũrie ndugu yaku na Ngai Ndugu nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndugu ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndugu ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndugu ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndugu ya njĩra-inĩ Ngai witũ Mũrungu mwene tha Ndugu yaku nĩ njega Gĩtaũ wa ng'ang'a wa mathu Geithĩria Kairũ Na Mwangi CK Nĩa thoguo na nyũkwa nduko cingĩhe Tondũ acio nĩo Ngai yaku ya kerĩ Gĩkũyũ akiuga ngemi ciumaga na mũciĩ Ndaugĩirwo nĩ maitũ ngĩona mũnyaka Menyerera ndugu yaku na thoguo Naya maitũ ũgae kĩrathimo Ndugu nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndugu ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndugu ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndugu ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndugu ya njĩra-inĩ Baba na maitũ mwĩ thayũ Mũtonge kana mũthĩne Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũciarire Wakahĩ na wa kairĩtu Wakũrangĩra mũciĩ Geithĩria Njoki Ũgeithĩria Mbogo wa Rũkang'i Mũnyanya waku nĩ mũrata waku Mũkũhumbi nguo ti mũkwaũri Wakwa wa hakuhĩ nĩ ngatha yakwa Ngũinage totora ngoro ya Shirũ Ndugu yaku na mũtumia waku Mĩmenyerere mũno no mĩrĩmĩre Ndugu nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndugu ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndugu ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndugu ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndugu ya njĩra-inĩ Katha yakwa wĩ thayũ Nĩngũkwenda mũno Na andũ mĩheo gĩtĩo Nĩ andũ aitũ othe Ũcio wamenyithirie njĩra ya Ngai Ũcio waheire kĩrĩra gĩa ũthingu Ndugu yakwa nawe mũtonyi wakwa Watũmire menye ũndũire witũ Ngũgwĩta mũciari wakwa wa kĩahu-inĩ Ngwĩte mũndũ gamĩrĩri na mũndiri Ndugu nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ agĩtema augire nĩ ithano Nĩ kũrĩ ndugu ya mũmbi mũmbũri Na kũrĩ ndugu ya Ngai ya kerĩ Nĩ kũrĩ ndugu ya mũnyanya waku Ya mũtonyi na ndugu ya njĩra-inĩ Mũtonyi wakwa thai Matigari thai Iregi thai Nyamũgo thai No mũraigua Gĩkũyũ na mũmbi Rũciũ na rũkomo kĩmanyia menye Tondũ no kũrĩ ndugu ya njĩra-inĩ Mũrata ũyũ ngwendo mũrore mũno Nĩ kũrĩ ũrĩ tha na nĩ kũrĩ ũtarĩ Nĩ kũrĩ mũngĩnyita na mũteithanie Na nĩ kũrĩ ũngĩ kũruta nguo Ndugu nĩ nyingĩ mũno na twanekora Gĩkũyũ
Gikuyu agitema ugire ni ithano. Ni kuri ndugu ya mumbi mumburi na kuri ndugu ya Ngai ya keri. Ni kuri ndugu ya munyanya waku ya mutonyi na ndugu ya njira-ini. Murata wakwa thai wi kanyoni muthemba u. Murata uyu ni mwega muno no ni ngwenda umumenyerere muno tondu no akorwo ari wa kirathimo kana ungiakorwo ari wa kirumi. Ungiatume uraihaniririe na mwene nyaga na ungiatume umukuhiririe muno. Irayo producer wakwa Wama Amusebe Junior Iberia DJP Amashka Item kabisa. Karaja wa Frayova usemanie mutwaruru kabisa na gwatadai.